guku rugamai na iguru tunyitirire ndungate etigoi tugethie kurikia tukorwo ona mweri uyu Virginia witu apostle de guthinika etigoi na Ngai ni akumurathima ndikuruga mutimunyitirire njo na mumunyitirire mahinda maingi mundu kiria angikorwo ena kio rehei nitureherwo kiondo na ihenya aiko hau mana kiondo nitunengererio 0724 465 205 0724 465 205 John Paul Maridi nidame pin todo ale marajira pin number 0724 465 205 mutikirugame na iguru na Ngai ni akumurathima kiha kiondo nikioneka giaga no gutha tugwetha haria tugukiiga tumusapoti todo aposo daroli rikanaga mamekione ya kurathimo aloga hanini ndio kwira ati andu othe makwendagera maundu mega na kwa hoteka ginya ndo nyumba yanyu hanari amociara neigo kimakira muno ati aya umele neni DJ Archbishop na Bishop Aito deacons na pastors adola all the market mthenya wa umuthi kugayana kia
Mandiko maugaga kĩhakĩhaga no nĩ gĩkaga atĩa mwathani Ngai witũ arogocwo nĩtakogwo mwaiganira Jesũ twĩ ndũgũ he rwĩmbo karago ndĩrari kwĩcũrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Apostle Nyine na DJ ndĩreciria wĩna ruo Brandon na rwĩmbo rũrũ ndanahĩtũkĩra handũ ta haha ngero thikũria thika rĩngĩ nĩtwegana katũmũmĩrĩrie na mahĩndĩ nĩ marĩ hinya mandĩko maugaga atĩ ndigiri ihinda rĩa ndigiri rĩrĩa ahũrire Afilisti mahĩndĩ ona nyama ciathira nĩ marĩ hinya wamo mũndũ gwĩtwo DJ ũngĩnjĩkĩra no ngene Tikora koti koti koriganera nyangi kuwa hari undu mahinde make Ngai uria wingiragia hinya wake inde nuguro berera hari undu angika mahe ota nino agekuoneka mwĩrĩ-inĩ ũyũ igiri yakwĩtene aũrire Afilisti mahĩndĩ maherisha nĩ mariũkirie mũndũ Wekeri hinya mahende dere kama hoto Wekeri hinya mahende dere kama hoto Nina munge koima Mahende makwa muadike mosi Unura hine na yamba idama Namasedira mukamenyere na mahende Ota nina wage kone kamwere inoyo Igiri yakwitene aurire Afilisti mahende maherisha nĩ mariũkirie mũndũ Wekeri hinya mahende dere kama torio Wekeri hinya mahende dere kama torio Mahende manyina wa Yusufu nehoma Ota nino agekuoneka mwĩrĩ-inĩ ũyũ igiri yakwĩtene aũrire Afilisti mahende maherisha nĩ mariũkirie mũndũ Wekeri hinya mahende dere kama torio Wekeri hinya mahende dere kama torio Walina hi wakuga higarerio na mata Yota nino agekuoneka mwĩrĩ-inĩ ũyũ igiri yakwĩtene aũrire Afilisti mahende maherisha nĩ mariũkirie mũndũ Wekeri hinya mahende dere kama torio Wekeri hinya mahende dere kama torio Karubeta kauo Chikosi mina vene sikamu Otire hende mahende matakalerio Maya matare kiro mahuro kenada Ota nino agekuoneka mwĩrĩ-inĩ ũyũ igiri yakwĩtene aũrire Afilisti mahende maherisha nĩ mariũkirie mũndũ Wekeri hinya mahende dere kama torio May God bless you all. Amen. Powerful. Reke tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Thank you so much. Rĩu na gĩtĩo kĩnene rĩu ndirĩ na ũndũ ũngĩ. Bishop Muthee rũgama na igũrũ baba. Handũ-inĩ haku na mũtungatĩri ũgwĩtwo Simon na mũtungatĩri Kĩmunyi. We nĩwe ũkũgeithania tu ũnengere mũtungatĩri tũcokie ngona mwena ũyũ. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Thank you. Ndamugeithia mũrĩega. Bwana asifiwe sana.
Bishop Priesthood Fellowship Church kuria Kahawa West rungu rwa ndagitari JJ ni angiendire guka no kwagi undu kugirioke amukira pole ciakwa